Ngimwira mami no we ni ndathie ko kuri oraigaga ndungienda kuigua mami ambiri kurira ngimwira riu niki handu he hinya riu nani ndambiri kurira ndege-ini riu twaro tuhori thimu ngimwira we ni ngukuhurira ndakinya ndege renda gwika atia tondu twakirwo riu tuhorie thimu nigetha ndege iki atia mami akinjira ni sawa ni ngwikwendera oma we no ari ona undu uria ngiuga ndathi kuu ri ndaikara ri ni agwika atia ni akuhorera kithie ndakinya kura ndakorire wira ni wa ndoa tu kwa mundu ndathi gwikara miaka eno tondu contract ya ithoma miaka 2 ndathi okora ni ndoa client arokaga kugura ngina ta mweri kana mieri 2 akugurite muno ri ni mieri 6 ni ku already kawe ngombo riu kura rathi kwendio o hindi koguo ni yani ni ta kuonania makwendia miaka 2 ri matirona faida ta gukwendia na mieri ya nikio metwendagia na mieri riu ni ndakinyire muci wari wa gatatu niguo ndainikire kuguru na kukuru ku na ku muthuri ucio no gwendaga ndiki weinika kuguru atia muthuri ri ndiki tigutheri ndiragetheria riu ndikuri iguru kwao ngiuka riu angorire riu ngiuma na rumu ya ciana he kana kanyendete nyumba yo kahi kanini kari ka rust bone kanyendete muno gatikaraga gatokite kungia riu ko niko kandeithurire tondu riu riria uyu aria muthigari tondu riu twakinyire ni kugiana akindutira mucinga amakie nako riu nake Ngai ni mwego hindi riu ndirenda gucarenda ri mwana uria oyo ndirenda kuiga wega iyo mwana uria aikirega njikigwe wega no muthuri akimaka tondu kana niko kakanjitite so ni ajikanirie na machungu macio ngiuka ngaragarite stairs ni Iria. Thank you Ndieciragia Wakwa Karaja MC twina CEO wa Fine Art Properties Limited. We mwega? Ndi mwega. Ndukigeithia mwiroreri haria. Asante sana. We mwega mwiroreri wa Wakwa Karaja TV. Hamare twajitagwo CPA David Dugo na ni CEO wa Fine Art Properties Limited. Karibu sana. Twakurehe umuthi Genesis Phase 2. Eno niyo Genesis Phase 2. Eno niyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 guthira. Yothe sold out. Riu Genesis Phase 2 ni kuga atia? Genesis Phase 2 ri wambere twambe tumehe geographically kuria ri Murang'a County kundu gwetagwo Kiharo constituency na wigwa Kiharo constituency ni kwa MP twendete muno na ndimera waigwa ndende nyoro wagwe tumenye kwina barabara ya rami kwina mai nginya ma kurima kwina thitima kwina mathukuru na yani no uke wake guku ciana ciaku ri igathomaga thukuru bure guku ri ciiko nyingi muno na kuma Murang'a town guka haha ri twaria ndagika 10 less than 10 minutes gukinya haha na ni kundu kwega ni kundu red soil neighbors matirakiona we have 50 by 100 plots well beaconed going for 650 and a discount turahe to the project ino de na tofauti muno na Genesis Phase 1 Genesis Phase 1 koguo andu aria mbere 10 magoka tukumenderia 650 no okay go to contact you can pay 50% balance uri hena meri kana meri 3 yes okay so oguo turakwira murori ni uke guku oguo waigwa ni kiharu menye maundu macio mothe ni inclusive na turakwe introduce Genesis Phase 2 take advantage of the season guku tukwiraga turakwenderia broti ti kundu reterera gukure aca turakwenderia kundu gukurite koguo no guthi na mbe na maundu mothe meko memega namba cia thimu ni 0768 88 99 23 waranirie na CEO wa Fine Art Properties Limited nigetha nawe wigire mugunda na tugacokia ngatho tugaga invest grow prosper. Invest, grow and prosper. Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ogeni thini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweka wakwa ati nuthi namba kukigacira thini wa maundu maria mothe ukuretwo gika na kuria guothe ukuretwo githi maundu maku mothe makurete makigacira ni Ndieciragia Wakwa Karaja MC mubui wa bari ya marigura atomukire mweko imwe kumagia mwako wa Golden Palm ngura Golden Palm ni mwako wa mwega muno ngiko huruke na family nara it's a beautiful place ni uroka wone maundu maria mothe tukwiraga tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu maritu ndu mako makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuiturura guku kwina ndogi moka ukena guku kindi kigitumaga tuito the more family the only family with positive vibes ta mundu mweke wa kwiyaria kwiturura na mundu akanirogana wake kuringana na angiona kwagiriire riu no turathie na mbere ko tuguteithiririe we uratwirorera kindu gitagwo heat pump
Heat pump nĩ mũndũ wothe ũratwĩra angĩkorwo wĩna nyũmba na no wende gũkorwo mũciĩ waku ũkorwo ũkĩhũthĩra maĩ mahiũ na makorwo me distributed thĩinĩ wa nyũmba yaku. Solution yaku nĩ heat pump nĩgetha ũkorwo reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku. Ũguo nĩ kuona atĩrĩrĩ, heat pump ĩroka gũgũteithĩrĩria handũ ha kũhũthagĩra shower thitima yaku kana bill ya thitima yaku ĩgathiĩ igũrũ. Rĩu no ũkorwo reduce mũhũthĩre wa bill yaku ya thitima ũkĩhũthĩra heat pump. Ĩragũteithĩrĩria gũkorwo ĩkĩact ta kĩndũ gĩtagwo fridge. Fridge ĩrutaga ĩmeragia rĩera rĩrĩa rĩhehu ĩgate rĩrĩa rĩhiũ. Ĩno ĩrakorwo ĩkĩingata rĩrĩa rĩhehu ĩkarehe rĩrĩa rĩhiũ. Koguo maĩ maku mothe marĩkoragwo me mahiũ hingo ciothe. Heat pump nĩyo njĩra ĩmwe ya naihenya mũno tu ya gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩre wa thitima gwaku. Arĩa makorwo na bill cia kĩrathi kĩa igũrũ, arĩa mugaga mũtikwenda shower tondũ nĩrahũthĩra maĩ maingĩ mũno, ĩmenye ĩrakorwo ĩgaconnectwo na nyũmba yaku, ĩgakorwo ĩkĩdistribute maĩ mahiũ kũndũ guothe na magaikara mahiũĩte na njĩra njega. Ĩtĩkĩra korwo ũkĩmahũrĩra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩno ciaku nĩgetha tũgũtarĩrie mũno makĩria. Karibu sana. Murari wako nĩnjĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC, twĩna CEO wa Final Properties Limited, Mr. David Thugu. How are you? Good morning, good afternoon, good evening. I'm very fine. Thank you. Nĩndakena mũno nĩ tondũ wa ofici ĩno yaku thaka ũguo. Asante sana. Ĩkoragwo kũ? Ĩkoragwo Keno Town. That is Mbeca building, first floor, room F3. Ndoka nĩ ihenya gũkũ nĩ tondũ CEO wa Final Properties Limited Angela ena good news. Good news nĩ irĩkũ? Good news nĩ titles cia Genesis Phase 1 they are out. Twokire na tũkemera Genesis Phase 1 na ndianinire 2 weeks. Yothe yarĩ sold out. Na nĩ ũndũ wa trust yo na ithuĩ tũrauga o ihenya rĩu mokire ku invest na ithuĩ. Na ithuĩ tũkũ make sure nĩ twa deliver. Koguo mũigithia wothe wa investire na ithuĩ Genesis Phase 1 titles cianyu ciĩrĩndĩ wabici na tuga wabici itũ ĩkoragwo gũkũ Keno, that's Mbeca building, first floor, room F3. Karibu sana. Yes. Thank you mũrori wothe wagũrire Genesis Phase 1 tumwĩre congratulations. Na rĩu tumwĩre tũramũintroduce Genesis Phase 2. O rĩngĩ Genesis Phase 2 ĩkũra mwena wa Kambĩrwa, kũndũ kwĩna barabara, kũndũ kwĩna maĩ, kũndũ kwĩna thitima. Na ngũragwo igwe nĩ kwagwo nĩ kwa mũcimu wa Ndĩnyoro nginya maĩ ma kũrĩma mekuo na nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra njega. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩhũra thimũ 0768889923 tondũ rĩndĩ project nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩambĩrĩria. Hũra thimũ na ihenya mũno nĩgetha nawe wĩigĩre na ng'ũndũ. Thank you very much bwana CEO for the good job. Good to see you. Asante. Thank you. Thank you very much. Gacokia ngatho cia manyamano ndĩ na mũndũ wa Njera haha. Nĩ roka Golden Palm? Asa. Ndĩ roka. Titi doka. Nĩ roka Murang'a? Murang'a ndanoka back 2013 huko. 2013? Yeah. Wathiaga kũ? Wa shosho kihumo gitu nĩ Murang'a. Yeah. Kai cũcũ wanyu athamire kũu ndũka kũmũrora? Cũcũ nĩ athamire kĩgũra mwena wa Juja Farm. So ũrĩa rĩu ciarĩte baba. Na agĩcoka agĩkua agĩthikwo gũkũ rĩu gũkũ gũtikoragwo. Rĩu gũtikoragwo na mũndũ. Nĩ meroragĩra tabarĩra citũ? Mũno. Nĩ ta rĩu igũkenagia? Kenagio mũno nĩ Wanjiru wa waya. Gĩtĩ kĩu ũikarĩte nĩho ararĩ hwaĩ. Nĩ ndĩramũroragĩra hwaĩ. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, ũciarĩirwo kũ na ũkarererwo kũ? Njiarĩirwo o Kiambu. Ngarererwo Kinangofu for a year. My mama akĩndiga gwĩ baba. Magĩtigana? Nĩ ngucanio cia kĩmũciĩ agĩthiĩ akĩndiga. After kũndiga nĩ kwagĩire maũndũ manyingĩ ma gũikanĩria na kũu ĩkĩbidi njokio gwĩ cũcũ tondũ nĩ makĩũĩ kũrĩa mami umĩte. Rĩu nĩkĩ nĩ cũcũ wanyu maraikanĩria na baba wanyu kana gũgũthiĩ atĩa? Baba na mami na kũu. Kwanyu mũciarĩtwo mũrigana? 6. Wewe wakaigana? The first born. The first born. Yeah. Rĩu aya angĩ maciarĩtwo ũkĩmonaga? No rĩu ngakorwo ndirereirwo nao. Yeah. Nĩkĩ? Tondũ nĩgwa mami andigire na kĩ? Just a year, mwaka ũmwe. Andigana mwaka ũmwe rĩ. Rĩu nona ndanderire rĩngĩ. Kuma hau ngĩikara kũu ngĩcokio gwa cũcũ ndĩ na mwaka na ndaikarire ta mĩeri 6 kũu. Cũcũ rĩu akĩnjĩra ngĩrehwo kũrĩke. Ngĩrerwo rĩu nĩ cũcũ. Rĩu we ũkoretwo ũreretwo nĩ cũcũ wanyu. Ũgũthomera kũ? Ngwambia cukuru o Kiambu Banana. Gwa cũcũ. Thukuru ĩrĩkũ? Rĩu tũtarĩirwo twĩna mathaa 3 ma gũthikĩrĩria. Thukuru wathire ĩrĩkũ? Ndambĩrĩirie natharĩ thukuru wa ACK wa Gũthũ. Yeah. Ngiuma hau ngĩthi wa Gũthũ primary kana class 4. Class 4 my mama akĩhika. Ahika rĩ. Rĩu ũcio baba wa mũhikirie rĩ akiuga onanie ngĩ Gerwo. Iyo yarataria ati cio baba wa muhikirie ri.
Ugakirogirwo. Ya. Na ni ndakigirirwo na ngithi nyinje ru ngicenjio nyinje cukuru ringi. Ngithomera cukuru ukoragwo Mungetho Kibo. Witagwo Twiga Primary. Ngithomera ru ku. Ni ukurikia ginya class 8? Ya. Ni ukuhetoka? No ti uguo muno no ndakigire tondu ndaikinyite have over 500. Ni wageretie kairitu. Ndio kio ni 70. Yes, bado. Na tigani mathina ma family na misi ugakorwo ni urakuwa murigo wa Muciari. I think I could do better. Tondu tu maundu turiku wakuaga hindi iyo. Tondu mami ni aturerete na thina reke njugi uguo. Ona ngoro ni ndakinderire ndi munini haria ni ndathire haria no na ndathire ndi yui. Dai no menyo mundu wi class 4. So ni ndonaga uria aratritwo ni baba uria maratwarana. So ngona ni ara struggle muno. Riu warikia class 8 gucoka uthie ku? Gucoka ru nyinje njoke gwi cucu uria. Tondu nie na baba uyu ri tutiguithanagia. Uyu wahikia mamu wanyu. Murakwiguithania niki? Ni ndiu niki hakwa ngadia muriukirie. Nake ri we ni ndiukirie. Tondu ni ga story kaingirire kaundu we. Gathire atia? No ugacieka no kuga atia? Ni mwahingica ni mukurwa? Na baba. Ni gukorwo no menya tie baba Muciari. So ni gukinya handu one agonani no andu eu. Mami. Riu ri guguthie atia tatuherugano ru? Igakinya ari my dad Rusio stepfather ari mundu wa nduthi na nake mwirari ni gwenda tondu ha ni tukoto tukithikiriria conversation aciaria muhikaga na ciana ringi cia tuiritu na ringi muthuri ucio mutina ndunahota kugitira muiritu waku kaundu gaka ni akoretwo ge common tari gwathiri ate taweta rugano rwaku so yakinyire handu I think I was class 7 tondu mami acukire kunjariria kinjira umiriria ni ngukurangira wambe urikie 8 riu guguthia atia riu ndirona ni wendete mathomo so mami nake ni aikinya handu ru ndandigaga gwathiri ate nigetha akwambiriria atia muthuri uyu ambiririe ru kuona ru niona ni ndakimera tunyondo ru akana atuhu ni akuhutia akabasa ru riria ndire gukoma na ni ri ni twagianire bahati mzuri the second born not the second born uyu wa muhikirie mwari wa nyina ari na ciana igiri atigite agakua so uyu niwe wacioire nake ucio mwari wa nyina agikua ri ni mahitanitie na cucu uyu ciarite baba ucio so akua ni atigire uga ciana ciake ikarerwo ni Mwangi let me mention him because no wega ono goro ndiendete commission someone so akiuga ciana cikikarerwo ni Mwangi so Mwangi aturanire cio na ithui ru muiritu uyu ri ari mukuru hari nie no onake etagwo Tani wa Njiru so ni ongerire ni akorirwo ingira mukigiana tondu arako kana nduthi athiana nduthi akamitiga bara akaingira thome so rona nduthi amitiga na kuona ndinegwa ni agiuka na ni ndigukomo muci oka kikiambia kungia ru kwari bedroom itu na yao so ni agori rugina bedroom itu akiambi kungangana nani nona ru ringira ni ndaigure murango no wahutio ngiuga rumbu wega na ni twari puru ni twandikite mwanake no ndigirikana mwanake ari kutha icio tondu gutiari mundu within ucio niwe waingirire akiuga ari gwetha maembe so agiuka njitite anjirite ni andehera maembe ru uyu iguare akiuma no ru nona ni anganganite na ni tondu ni harurukiti ngina mufu wana mufuto ye ni harurukiti ni ndandutite nguo ye niwe wa harurukitie so ru riria ndakaire nona ru aigua ucio aria ri anjirite nimsake ni ndakurehera so ni anjikanirie na kiuma auma ri athire akirurumi nduthi ciake na agithie na akinjira ndaria menye kuria ndirikaraga ugucoka gwa cuguo no ngimura hatire na thina mama oka ni ndamwirire tondu mwiritu twaria nake ni anjirire twike ati ukawire tata ru my mom ngiuka ngiciana my mom mami ni amakire na makikirana magikirana no ni akanire nake mami because dio kana situation kana kigigi akithigwo na agikatia akinino hororia tugithi na mbere na guikara ru ni karire ate kunjariria tutiraraniri na tunyombe mwe na baba ucio
tutiaranagiria ni ona kihiko kiao gioka guthira giathire tutari twaraniria ya no mamu anyu nakuri ne ukugitira na ni agitirire because rumami ona agithii ogoro ndire cukuru agithii gibarua kiu ndandigaga tuguthi nake ya riu ugikinya ukirikia class 8 ya ugucoka uthii ku gucokio gwe cucu tondu riu nona ni ndera mami nie riu we gukundikara guikara tondu ranjirie nyumiririe tu ndekia 8 nduguthamia ringi cukuru ngiumiririe ngirikia 8 gicokio gwe cucu riu ona gutuko na mami onake ndai no hotu wa kundwara ki handu makiria wa hau tondu nona baba ni uyu riu ku ndwathire secondary ni ndathi no we ndangia ndwarire ni wa gutwarire riu ndacokirio gwe cucu ria munderi uria ciarite my mom susu athomithia ya riu anderaniria na my uncle last born na my aunt second last uncle ni second last born auntie last born ya riu mwathoma nao riu auntie last born wa my mom li twareranirio nake riu twathoma mbere ya riu gucoka uthii ku wariki ndikurikia ginya form 4 ni ngurikirio riu form 4 uguthomera thukuru uriku gutwarwo Komothai ya mixed no is a boarding school. Yeah. Wow, shosho anyu ari mutumia wa ukiri mwega. Komothai Girls is a good school. Na Ngai aromurathima hari ari ni mutumia wa bata mutumia shosho wanyu. Ono muthi ari oho. Ngai amuturie muoyo. Amen. Ya. Riu ni ukurikia ginya form 4? Shosho ni aguthomithia. Ya. Warikia form 4 guthii ku? Riu ngurikia form 4 ri. Oyo auntie my last born. Ni agukorwo ni ahika nake. Last born wa mamu anyu. Ya. Ni atuika ni arahiuhirio nie ni niguo huthirwo okuo gitengera ngathiru ngabi muturire gitengera ko tarendana na kamundu itarakigwa nduri wendo hima hindi yo nduri wendana haha back day ndarikia kiria ri form 4 ri before thiete guku kwi utata wanyu ni ngomba gucoka he mami no ndiraigua ni ndirabatara mami mami matiri maratigana na muthuri uria so mami ni ndoka kuri yari mami ni anjira he ni gugutwara kothi ya njuiri ngimwira ni mami yo tio ndirenda ni ona ru ndiamerekirie ngimwira mami ni yo tio ndirenda ya mami akinjira he ni uhoti ucio nugo ndinaguo muritu wakwa eteke nigetha ukorwo kionereri kwi aya angi ngimwira mam ni sawa na akindwara kothi ya njuiri o ndi hau ha njuiri ri ni he kugia mwanake mwanake agoka akakinika tira kiki na ndikora interested na mwanake no aya uyu urafundithia na mwenzake ri ni maranjira atiriri no ndukarigo mwenzake ni kazi ni uyu uranikatira so ni akunjira mwanake ucio ti muru tondu no urafundithire ni wagicagi kimwe na mwanake na ni mowaine akanjira mwanake utimo ni muhoreri ona tutire twaigua gucanio ciake handu tutire twaigua rumite kanyamu ka mundu kana tukaigue na mwana handu ano wega ya but ndarega tondu ari mukuru kungira ya ru ngira muiritu aya asa gicoka nyije kwi cucu ngira mami ni reke njoke gwi cucu ni akumenyora kana ni ikorwo ni arahotete na ndakina mwana ararera gicoka gwi cucu ru ni andu magwe ka last born gake ni ndathii ndambia muturire wa gitengera so my auntie ndakoretwe hungura mwana ucio ru ndathii hakuhi ni gwetereretereire na kuo kuu ri ngikumukora ye na murume na ni makiri already na first born ka kijana ru agia second born ngirwo njikareku ndimuteithi tu mawira tondu uria kihana na ni ari muigire wira so ni ndokiraga tene ngathi ngahungura wira nigetha haria nake agukirira na ni njoke nyumba ngarute mawira ma nyumba so ri twateithanagia nake oguo muthenya umwe ugikinya mami ri ni anogio ru ni kihiko ni mare manona uria fiuru ni omiriria kuigana ni uma kihiko athiko ni oko kuri andi na ciana cigana eika amutigira ciana ciake ika ika aerwo atiriri andu orithiaga wira uriku tondu ru ni arituhirwo biu atigia wiki ahuruke ru niwe wacoka wira-ini wa tata ambia guthi na mbere riu ni sister yake riu ri ni sister yake na turaikara ithuothe nyumba iriku o ino ya my aunt tuikara o gacagaca-ini cio muthuri uria ri anogio ni ciana
Ule wahikitie mathi. Mami. Anogio ni ciana ciake. Amurehero gitengera. Ni areherwo ciana ndari na nyumba. Ndari gwa guikara ni ahetwo ni mwari wa nyina. Na ni mwenyewe no kuondi. Kanyumba ni at least kare double. Kare ka double room. So ni tuikara ithuothe ku. Ni areherwo ciana. Muthenya ucio areheirwo ciana ri ni ndirikanaga okire tene nguciria mokire tene tondu mokire kindu around thainya karu kamwe ri kari gacagi wana ngirwo ambe ni tata riu tathambie umutwe wambe umutware njuiri ici ciake agathondekwo na ri gacanuru kana gakindu turaini ni kairetu so ni ndathire ndiathiete ngimura ni sawa ni nguthie reke mambe makirie tumarugire kindu to makire hono ni ogwa mokiririo marehetwo gutire kindu mahetwo so ni ndamarugire cai na makinyua ru o gacagacini icio ri ngirwo ndugire tata uyu curu ni endete gacuru ndamurugire curu ni okire na hau bedroom tondu ru kitchen yari mwena wa bedroom ayoka kiuga ndina matharau ni ndamuitira curu wake atanyuite na nditete mami nake ni undu wa mahacira ni undu woria ona muthuriwe ni amurehera ciana na marakara na astigania na thie kogwo we akinya atiga ciana na thie ndaguikara twatigwo ni ajigirira mami ni okire na hasira akininga ruhi so ni ndaturirwo ngiririkana mwana ke uria wa saruni ngiuga ni sawa ithe ndierwo ndikuona kanya tondu ni nderwo ni ndiritwara kari ya saruni nguthie thiete ru ndabanga ni ndauma nguma ru ndi mutheru wega undu ndiamenya ndirathithiete ngirwo ugitware mwana saruni uthio mutige mwiritu ciete govero mwene saruni umutige havero we uthie wira-ini uhungure kwari on Sunday so ndahungurire rate tuhunguraga after church so ngithie ndahungura he mwanake wari murata next wira-ini wa my aunt wa muthuri wa my aunt ngimwira ng'ania njikagiri maitho haha ni njukite ru hakiri ciakwa ni ciahura guthie ndigũikara kuu tondu na ndona ciana ni ciarehwo na ndahurwo ikofi na ndiehetie ru hasira iria no ndiri okairetu ngihurira mwana kiuria namba no ndoirie ngimuhurira akinjuria wathire ku miaka yothe ngimura miaka na ti meiki ndio kuoni utuire kungimura ni ngo gitengera na ndi murorongo athia na marori we gitengera na ndi murorongo ngikira kagoto ngimura akinjira ikoguo oya ngari ungore murorongo Wanjiru no gwekire akioya ngari akihenia mwana kioria cuthagia hau ndathi nyumba kwira tata tondu ndaririkana mwiritu ni guthie tondu ndathi haria nyendie nyone gabia ga kunginyi murorongo ni ucio ngithie murorongo tukionana na kanda tuonana ngikimira ru nie ni nduite itua no ti itua ria kwenda ni ria gubocwo utuite itua muikaranie ngituitua uyu mwanake niwe nguthi kurike ithi ndieragwe na mbeca ithi ndigwa andu amarori me mbeca ndangire muoneni ngithie na mwanake wakwa mwanake nake akimenya ni agia mutumia tugithi tugiikarara mwanake gututhurana riu mwanake riu ni akigia mutumia ni anyinukia kura ni ndathi ndamukirwo wega biu na twagia ndugu muno na mamu wao ndugu nene piu ona mutiandetire tutiandetie no na riria ndaga tundeti ni ndeteire ni waregire ni ndeteire ugithio kihika ngithi gwi tata nie ndigatire riu ndi wathi wahika rita riri riri ni nderehe riu ona ndaranjatha ni nderehe niwe wetwara ngithi ngitwara na ngigikinya riu ni tuikarania riu ugiikara kihiko-ini kihiko giki ri ndakigutha mwaka kirio kiega biu atire handu kirama na mana mwanake ni akinyire handu akiria milioni 1.5 ku endirie broti endia broti ri endirie 1.5 agikinya ni agwaka gicagi riu nyijiru ni twakinya ni guthi gicagi kwao ni aka twathie gacagacini icio ona tutaikarite gicagi ya ndio kantwani nire mweri aiguo
No. Nĩ mũhiki wa kĩrabu. Aigua nĩ mũhiki wa kĩrabu rĩ, twambia rĩu kũgiana. Nĩguo nĩtũikara wega kĩhiku-inĩ tũtekũgiana. Twambia kũgiana. Twagiana. Rĩu ndĩrora ngagĩrwo. Ngagĩrwo. Ndora ngagĩrwo. Mamu wao ena bata mũno. Ona mũthĩ ũyũ twendagwo mũno. Ngagĩrwo. Rĩu nĩ hakinyire handũ ngiuga aca, rĩu ona ingĩgĩrwo nginya na tinga haha ndingĩkũra. Haha ndingĩkũrũka. Ndingĩkũra ona mangĩngĩra na tinga. Nĩ athikare ro ciarenda. Na igũrũ rĩu. To rĩu nĩ hakinya handũ ndaigua rĩu nginya ũrĩe na ihu. Ya. Na nĩguo nĩ mũtumia. We nĩ ũgĩire ihu hĩndĩ ĩyo? Ni nĩ ngĩire na ndagĩa kairĩtu. Ndagĩa mamu wao. Ya. Twakinya handũ. Nona ũrĩa nake ndaigua nĩ agĩa ihu. Na mamu wao nake no aragĩrĩ kũmwarĩria akĩmwĩraga wona wega ũthiĩ kwĩ rika rĩakwa. Tondũ nĩ rika rĩa mamu wao. Arakoma na cũcũ. Ya. Ananyandua cũcũ. Ya. Na cũcũ akuua ihu. Cũcũ nĩ agũkuua ihu. Cũcũ akuua ihu. Kumbe cũcũ nĩ mbia twacokire kugua story baadaye nĩguo ekaga andũ. Aigua mwana wa ng'ani ena mbeca ethanaga nake akaige. Ahararĩ agate. Rĩu niĩ tũkĩgiana. Niĩ ndakinya handũ ngĩoya moko igũrũ na ngiuga ndikwenda ngĩikari mamu wao othe ngĩmwerethera. Ngĩona aca no aranyonia njĩke atĩa. Ngĩmenya nawe ngiuma gũkũ ngakwĩra. Rĩu ona ndaumire kũu kwĩna mathiko. Kwarĩ mathiko ma bamĩrĩ yao. Rĩu ona kwarĩ na andũ ndamenyire ngiuma. Rĩu ndaumire o kawaida ta ndathiĩ makwa thiĩte. Kĩhiko ndũrĩ wacoka kuma hĩndĩ ĩyo? Ndirĩ ndagĩcoka ona ndirĩ ndageria. Rĩu nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio? Back 2019. Ũgũcoka ũthiĩ kũrigwo wathiĩ kũna mwana rĩu? Ndagirio nĩ mamu wao. Ndiga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ worana mwana wacokire kwanyu? Ndirĩ ndora na mwana. Wamũtigaga kũu? Ndagĩthite kwa itarĩ. Ũgĩtiga mwana? Ndatigaga kũu tondũ nake nĩ anjĩraga tondũ mbere-inĩ piũ ge kanini ndathiaga nako twathiĩ akarwara. Ndamũcokia twathiĩ thibitarĩ mĩrimũ ĩkaga. My mom nĩ mũira. Tondũ nĩwe wakĩmũtwaraga. Tondũ ndarĩ o mũnini bado. Akarega. Rĩu no acoka kũrĩa akahona? Akahona biũ na mwana ndarĩ handũ. Nĩ agĩikare kwao? Cũcũ wao akĩnjĩra atĩrĩrĩ wenda wega ũngĩkauma gũkũ. Ndũkanangue. Nĩye ndũkanangue. Niĩ gũkũ ndikauma tondũ niĩ ona ũtonga wakwa wothe ũkagaywo nĩ ũyũ mwana. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Rĩu ũgĩtiga mwana? Rĩu ndanogio ndathiaga ndĩrĩ o ika. Rĩu ũcoka ũthiĩ kũ rĩu? Gũcoka rĩu thiĩ wĩra wa nyũmba. Kũ? Ruiru bypass. Kũu ndaikara. Ndauma kũu kwarĩ gwa pastor. Ndaruta kũu nyinji nakuo ndauma. Mwahĩtani na pastor na kĩ? Pastor tũtinahĩtani ndauma gĩa thayũ. Mũtumia wake no warĩ makoro. Rĩu ndwamenyaga ũndũ arenda na atarenda hĩndĩ ciothe agũtinda agũbũrĩire burĩ. Ngĩona niĩ tũtigũikara na mũndũ ta ũrĩkũ. Reke ndĩyumie gĩa thayũ ngĩmũhenia kwĩna ũndũ ũyũ no ũĩ na no nginya thiĩ ũmũthĩ. Na ndikũtiga tũkuo tũtũ tondũ ndirĩ na tũngĩ mũciĩ twa gũcenjia. Rĩu niĩ ndapakire tũindo twakwa tuothe no ndamenyire thaa icio acokire kũmenya baadaye ndakua kira kĩndũ na ngĩthiĩ. Gũthiĩ ngĩcoka gwitũ he mami. Hĩndĩ mamu wanyu nĩ ime nake gwa tata wanyu? Rĩu gwa tata ndamũtiga kũrĩa na ciana rĩ nĩ mahotire gwĩkomborera kanyũmba na agĩthiĩ gũikara kuo na ciana ciake. Na akĩambia mũtũrĩre. Gũgĩkinya handũ nyinji akiuma kuo. Agĩcoka nake. Kwĩ mũthuri ũrĩa. Agĩcoka ningĩ kwĩ mũthuri ũrĩa? Eni. Amũgũrĩra Juja farm na maka kũu. Mathiĩ kuo. Na ciana cio. Macoka kũu. Rĩu rĩrĩ niĩ ndĩrauma gũkũ ndĩrauma. Ngoka kũu. Ngona aca gũtiranjaka tondũ no ndĩrona gĩthuri gĩkĩ na ndirakĩenda. Ngathiĩ o gwĩ cũcũ nyinji. Rĩu ũgũcoka no ũrathire mawĩra. Rĩu ũcoka ũrĩkĩrĩria atĩa? Mawĩra. Rĩu ndagĩka-inĩ ya mũico rĩ. Nĩ ngũkinya handũ. Thiĩ wĩra wa hoteli kũndũ gwĩtagwo Ruiru na gũkũ Gatong'ora ward Kiratina. Thiĩ wĩra wa hoteli kũu. Nakuo ndaikara. Rĩu ngiuma kũu ndaumire ngĩthiĩ Saudi. Saudi wathiĩ atĩa? Saudi nĩ gũikara o ũguo rĩu kũu ngĩambia kũrigwo atĩ mũtumia nake nĩ ambia kũndeca ũyũ ũhete wĩra. Ndirĩ na gwa gũthiĩ ndarora. Rĩu nĩ hakinyire handũ gũtirĩ mũndũ ingĩrĩrĩra. Nĩ niĩ ndĩbange na mũtũrĩre wakwa. Ngiuma rĩu nyinji kũu. Rĩu ngĩetha agent
oguo mundu iguaga ng'ania ni atwaranaga ngimubuatirira ngithi Saudi ndathi Saudi Saudi ndathi na ndaikara after mieri ina unika kuguru nyingi nakuo wi Saudi ni ndira karoho gaka gatiratiga no karatwarana nanie tondu ndinakuhe story nyingi itanoka kuma guku tondu nyingi guku gwa tata guku ahurwo ruhi ni tugucoka nyingi twikore tucokete okuo ndacoka kuo tondu nona ndora kuria ngucoka he mami ndacoka he mami nguheo wira nyingi kuo ringi njoke kuo nyingi ndimutungatire so nake murume ni akwambia kamutugo kari na baba uria umuhikia wa mami aenda kurumaga keki nake nona ni undu ru nyingi mukaru ni agiciarire ni after ndathi gucoka ndakorire ru ni agiciarire riu dry spell muthuri imuikarire kumuikarira gwiciria ru arona gaka niko ru nako ngwihiuhiri nako ni ukuhutia nake kwa bahati mzuri twang'ang'anire ni ndahotire kura ona akienda guku kamata kare kunyita manake nyita kia hinya ru kura gwake ndorire ihenya ngithio wira-ini he tata ngimwira uria gwathie tondu tata ndigite hure nguo na ndacurutete ciari murango-ini na irai no ndiambiti kuhura no ndarindite kirai kia mbere tata kijira atiriri ai no eke oguo uyu akihana tarenda gucoka mwena wau wa murume ndahurire cucu ngira cucu akijire koguo uka guthuka kwi mamu wanyu thi kwi mamu wanyu gicoka kwi mami ndagicokire matikiariri na maiguthi na muthuri uria ni macokanirwo ngithio kuo ru ni mathire makombora kungi matigucoka gicagi kuria gwe cucu mathi makombora nao macokanwo ngithi kuo nyakuo ndaikara nona ru kuria gwa tata nakuo gwathukana kiundu atakiria kioyu tata kukigia cira wageire ngina kuru tata ambire kura na makiaria nyingi magika atia magicokanwo macokanwo no wahotire kura na akiamba agithie murimo tata uyu agithiku Saudi we athite aigaga athite Egypt kana ni Lebanon kuria athire agithie tondu ni tene agithie athie gucoka ndaikarire acoka muthuri uria akorire ndari ahikania akimugira na agicoka na kihiko kiu no kio atuire ngina umuthi uyu riu njoke njuri atiri riu weri wathi Saudi wainekira kuguru Saudi after 4 months ndathie na kuo kuria ru ngiuma guku ndio ndathie ati doa to doa agent ajira kwina wira Saudi ni ugwitikira guthi kuu ni ndamba ndathi ndahutiria mami no ndina muna ni ndirathi kumuyurithia na wara kana angigwa mwana wake urenda guthi no etikire mami akijira atiriri hindi niguo gwakuagwo kukurakuagwo kwa sasa Saudi urauga nduguthie ikara haturia thina kabaturagwo ni thina no nduguthie ugakue ndeherwo kiimba aca ngimenya nawe riu ndunjui guthie utekumenya ngithie ngibanga ndi wika na ngikinya ni guthie no uria ndege mukira gweti ni mwaheo ndagika 30 nigetha muhori mathimu naki nigetha ethie ri ngiugaca ndigwa ndirio guilty ndimuhurire ngimuhurira rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ tondũ inyuĩ akũinũ mũhoyaga kwene nĩũramenya gũkũ nĩ kwene gũkũ nĩ gwa Final Properties Limited thĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo no nginya ũthiĩ gwa Final wathiĩ gwa Final ndiũmererenda kĩaya gĩa 50 by 100 wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda tondũ na taitũ twĩna cio tambo cinyite ici nĩcio taitũ cia mũgũnda ũyũ nĩ ndakĩhera ndĩkanyitithia gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta ũyũ mwenda mũgũnda ta ũyũ rĩ ũthiaga gwa Final tarĩ gũkũ twĩna cia 50 by 100 gũkũ nĩ kwa mwecimu wa Ndĩndĩ Nyoro ũmenye kwĩna maĩ kwĩna barabara kwĩna thitima ona kwĩna maĩ ma kũrĩma arakahora kau nĩ tũtiathomire mũno kwĩna maĩ ona ma kũrĩma kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami na no wake gũkũ na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ nĩ ibati aya Genesis phase 1 irathirire Genesis phase 1 irathirire akiona ekurehera taito ici cia phase 1 cia phase 2 akire guka ciukite mundu agura mugunda guku kai ndirarita ngenende haga tandora office-ini yego tandora office-ini no riri tandora gutwara ri
Aikoro hau ono renda kia gikia Genesis phase 2. Hora thimo 0768889923. Twina wabici jona na wirega guka kuo. Kuria mwena wake no Benta hau Plaza. Oke ngorofa ya mbere, oke F3. Woka kuo uguo tukwenderie. Ono ngiona kaita aikara. No ariuka. Kai no ariuka. No akimenyagira kuhagera migunda ene. Ekera baba Muciari. Kimura mami no ni ndathie ko kuri oraigaga andu ngienda kuigua mami ambiri kurira kimura riu niki handu he hinya riu nani ndambiri kurira ndege-ini riu twaro tuhori thimu ngimura we ni ngukuhurira ndakinya ndege renda gwika atia tondu twakirwo riu tuhorie thimu nigetha ndege iki atia mami akinjira ni sawa ni ngwikwenderwo mawe no ari ona undu uria ngiuga ndathi kuu ri ndaikara ri ni agwika atia ni akuhorera kithie ndakinya kura ndakurire wira ni wa ndoa ti kwa mundu ndathi gwikara miaka eno tondu contract ya ithoma miaka 2 ndathi ukora ni ndoa client arokaga kugura ngina ta mweri kana mieri 2 akugurite muno ri ni mieri 6 ni already kawe ngombo riu kura urathi kwendio urendio o hindi koguo yani ni ta kuonania makwendia miaka 2 matirona faida ta gukwendia na mieri ya nikio metwendagia na mieri riu ni ndakinyire muci wari wa gatatu niguo ndainikire kuguru na kuguru kuu nakuo muthuri ucio no gwendaga niki wainika kuguru atia muthuri ri tigutheri ndiragetheria riu ndikure iguru kwao ngiuka riu angorire riu ngiuma na rumu ya ciana he kana kanyendete nyumba yo kahi kanini kari ka rust bone kanyendete muno gatikaraga gatokite kungia riu ko niko kandeithurire tondu riu riria uyu aria muthigari tondu riu twakinyire ni kugiana akiendutira kamucinga amakie nako riu nake Ngai ni mwego hindi riu ndirenda gucarenda ri mwana uria oyo ndirenda kuiga wega iyo mwana uria ikirega njikigwe wega na no muthuri akimaka tondu kana niko kakanjitite so ni ajikanirie na machungu macio ngiuka ngaragarite stairs ni Iria oi ru hau niho ndainikire kuguru na ndimenya kuguru ni kwaunika no ndiraigua ruo ngithie ngikurutĩtie toru ni ukira madamu wa nyumba eno madamu no nari ukotuku na ndaunwo mathaa ma thaa 5 thaa 6 so ni riu ciana igwikara uguo no ruwe ni akumenya ni yahirie ni akutwarana na ciana o kiria cienda no ni ndari njariria ringi ni ngithi ngikara haria ndakomaga handu thi ngara kanyamu na kamurengeti ngithi ngikara hau ngina madamu oke oka kinjuri niki ngimwira he nguthambagia indo ndeka atia riu ni hurire thimu office by the matron witu ari mukosti ari Mumbatha so ari wa Mumbatha niyo igithweri no na hindo ndiramenya kiarafu so ndingihurira main kwa office no hurire uyu wari matron wa ku office ngimwerethera kinjira andu haya uria mendaga ri ndukauge uria guthi ona no uge uguthambagia tondu mera mundu ite mai thi na omo wabe ugucie na squeezer ucoke ruke umithitie so mwerere witire mai na omo ni uciraidire tondu ici ni tairo wagwa ndunamenya niki kuguru gwiki kwarega guthi na twarega guthi wakiuga umweterere ru uria matronona ni andeithio uria nguga noguo madamu oka ndamuhenirie ngimura guthambagia kitchen guitite mai ndeka atia akinjira ukwenda atia riu tokira urute wira ngimuri nguruta atia na kuguru gutireka atia akihana ni kunishautira mashautagira mundu muno ngina ukagura we ukagua ta ngikumeria ngiukira ngiambia kungangana na wira no ndirahota kuguru to ndirakururia atia niguo anjirire kana ngucokie ki office ngimwira akinjuria nwe kuma haha gucoka office yanyu tukuhuthira ihinda rigana atia ngimwira wega wa office itu wacokio tarikitie contract iria akugurira nongi agathie so ajokia ni aheirwo muiritu ungi to ni agitikiri kujokio na 50 to no ndirahurira matronio ngamura uria kurathia kanjira wamuoni no kuruta wira kuru gwaku gugubuthira ku tondu andakukia nawe wamuoni ni kuruta wira kuru to ru joire kabantana ndari nako goha kuguru ndarumia pio ni gwatigaga ruo ndari ninje ngona ni kuraiba ngohora hora gukakana nyije ngarumia ru ndonaga kaba numie gutige ruo
ngirara utuku ucio ndakundwara muthenya ucio ni ngurara tondu oka 5 cia hwaini ndangijokia office akije tukaroka guthi rucio rucinite tene ajokiri ru muthenya uyu ndararire na ruo rwa kuguru ngina kiroko na nyije ndacokia hospital to twakinye inje utuku ndige gutwarwo thibitari ngurara ore nge nyije hospital o uria ru gutwarwo muthenya wa gatatu thibitari ru ni kambuni ngithi ngithondekwo kuguru gukiohwo ngicokio hospital ru ni ndakorwo ndire wira ndire atia na ndi hospital ru ni gwibanga na muturire waku ndang'ang'ana na maica ma hospital ndani na mieri 3 ri kuguru gukiohorwo ru kaguru kahinjite kaundu ru ni karoneka gatiganaine na guku kungi mundu ni arona fiu gatiri na hinya ngimera nie ndikwenda ru ni huri ngina agent yo mundu ari nake akinya handu ndaranjoera thimu riu ndamurora kurathi akiraga gukanjoera ringi ru aya niyo ndathire ngiari na ngimera ni uria ndi ni ndikwenda wira ringi njoke igwi ongoro no kuhoteke makinjira tungigwethera party ingi no urute a party guthi kwa mundu nyumba ngimera no ngerie ongoro ti handu ndirastrago muno tondu wa kuguru ni ndagicenjirio ngitwarwo cleaner thibitari ya Jesus ku ngithie ru ndi cleaner nakuo nakuo ndaruta wira wa cleaner nakuo contract iria moete iretu ri igithira tugicokio nyinji ithuothe twatwarĩtwo iretu kenda tugicokio ithuothe hospital ru nyinji tukirwo nyinji ru no mucokire wa nyumba ringi ngitwarwo kungi hina ku ngithiru ngikora ni kuragwo na wira ku no uruta wira kuruta na kuguru kuri ari ndaruta ni kuraiba bocio ucio akiri mwegegai ni aheaga ndawa ya guthugua ngahota gukoma ruci ni ngokira ngenderea na wira nyinji no kuraiba twakinya andu akinjira atiriri we tondu angurite mweri ti forever ti miaka iri gwake ri ndangindwara thibitari no anjokiri kuria office itu ndwarwo niyo ngicokio mati andwarire ndacokio ru ndoka ndaikara hospital ru mete to ru ndigeti hanini kuinuka ru mete kiraje kiatia ru ni ukuinuka ikara hau ni tugugucurikira ndagutha mieri iri hospital nyinji matari mani cugurikira kuinuka kana ki ru ngiambia kumakoraga kuria the office to ru tukiri iguru gateta ndaika ya muico ni magitikirire nyinuke okay nuka ni mwaka uriku ucio hindi iyo ni 2024 niguo gucoka ru guku mweri mbeca ciaku cire ku hindi iyo mbeca nona ngithi kuria ndio ati no nginya uhungure account ire yaku ati bia ndungiga M-Pesa ndiari na experience teyo to nona ti ati ndambire gwikugia experience ya guthi kuria ni undu wa huthirire hakiri na ngiuga ngitwitua o rimwe maundu makwa mothe ndiratwitua itaibite guikara thi gwiciria no gutua na rio ngitwitua ria guthii ni ndagithire ru ndi kuria ri kuhurira mami gutire account yari kana ki but one of our family nayo angindeithia akinjira koguo ndumagira ngaikira mbia no wega ni ngukuigira wega mbia ciaku ugakora cio na torewa ndamwihokete na ngona ni mundu mwihokeku ri kuringana na uria twagitwaranite na ku mbere ri ngimwihokera kumbe ndiramutumira mbia no kuhuthira ngai na ndiramenya ngai gutumira akihuthagira ndaragwiciria umenye kure hospital nuranina ta mieri 2 kana 3 utarihitwo hario kurihiro to twekagirwo mbia kadi-ini hario kurihirwo nona ngumutumira ni gukora ndiratuma ngina igana ria kindu ciothe hamwe ruo no karigwa atiriri ahuthagira mbia ici na njira iriku riu wamutumira ukumutumira miaka iyo iri no agikora kimutumira mbeca yothe ngicoka gukari ambiri kundwaraga uu ambi uhuruke mundu oka uguo ndokaga mbitike maundu ambaga kuhorera ate we maundu ndoka mbitie maundu ambaga kuhorera hindi we wona atamutumire mbeca cigana ona ni kuritana ririkana gafuko nini ndandikaga ndetira ndatuma mbia na mbia iria ndatuma riu we wikite mathabu kwa ciari cigana ciari 450 450 ona ciringi yani mbia ciakwa cia Saudi na nini ndatesekaga yani gutire ona ciringi ona imwe ingiwe ni enjoyire
gutire yani woka akwirire mbia ciaku ndanacio ndari ndakunjira ndari ona muthi uyu aturaga yaga mwiyoko mbia ciakwa irio ndo wakane. Hey, that's very sad. Na rĩu nĩ ta mĩaka ĩrĩ ĩrathira tondũ nĩ mwaka na mĩeri 9. Tũroimire kũrĩa 2024 na 2026. Nĩ mũthuri kana mũtumia? Nĩ mũthuri. Rĩu aciari aku nĩ ũkũmera ũguo? Ndirĩ ndamera, nĩ thiri ndũrĩte ndĩkirire nayo tondũ ruo nao makinyire andũ menda ũteithio wakwa gũtirĩ. O manjĩtie ũteithio gũtirĩ, rĩu manumaga na kũnjĩra tondũ nĩ wathiĩte Saudi mĩaka ĩrĩ ka wathiĩte ũmaraya. Pole. Tondũ gũtirĩ kĩndũ ngiuga wokire nakĩo no mabagi. Rĩu tondũ no mbeca ciaku ciothe ũratũmagĩra ũyũ. Rĩu woka nĩ ũgũthiĩ ũkĩmwĩra ndagĩcoka. Nĩ tũkũcemania nake after mweri ũmwe ndoka Kenya. Ũkĩmwĩra akũnengere mbeca. Tondũ ndĩrenda kũgũrĩra mami witũ ndĩmwakĩre tondũ rĩu kuma mami etĩkĩre kuma kĩhiko-inĩ gĩake biũ aikarire maica ma kwĩikaria. Ũkĩmwĩra akũne mbeca? Nĩguo akwĩrire? Anjĩrire mbia ciaku nĩ ngũkũne tondũ nĩkĩo ndĩrakwĩraga wongerere mĩaka 2 ĩngĩ nĩgetha tondũ nĩ ndacirokete cianĩroku. Akĩnjĩra arokete na mwaka mũgima. Mwaka rĩu ngiuga ndikũmwĩtĩkia mwaka ũgĩthire tondũ akĩnjĩrire na mwaka ũmwe. Rĩu ndaumĩrĩria gũkĩranio nĩ bamĩrĩ na kĩ na arĩa tũciaranĩirwo. Ndaumĩrĩria ruo ruothe mangereirie no nginya ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wamenya rũgano rũu ona thaici moe mbia ciakwa nĩ njigĩte ndiendaga kũhũthĩra ndiendaga kũmateithia. Rĩu nĩ hĩndĩ mekũiguĩra ndeto icio haha? Rĩu ona mami akũmenya mũthĩ ona okorwo ndamũtiga handũ atangĩruta. Mami twari arĩ thaici onanire na mũtino Sunday. Kuma Sunday mamu akoretwo handũ atangiuma. Nĩkĩo nĩgĩekĩte? Agũthirwo mũtwe ũru na haha mbaru-inĩ. Nĩ accident yarĩ akuĩtwo nĩ nduthi makĩgũthwo nĩ ngari na thutha. Rĩu rĩ mbeca ciaku mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa gũtĩĩka? Reke njuge ndarĩ akũneana 10? Ona kĩ ndĩrakũra mbia ciakwa cia Saudi cia mĩaka 2 hatirĩ kĩndũ ingĩrũgama njuge nĩkĩo ndekire nakĩo. Tondũ nĩ akinyire handũ akĩnjĩra kwĩna mĩgũnda broti cirendio. That time ndabuataga Kamangũ ngoro no andirikane nĩ twachatagi nake WhatsApp endagia mĩgũnda kwa Ndagima. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda ũndũmĩre 100,000. Hĩndĩ ĩyo Kamangũ mendagia mĩgũnda 100,000 rĩa 95 na nĩ kwarĩ kũndũ kwa 150. Ngĩmwĩra niĩ ndĩna mũndũ nyonete ũngĩnyenderia broti na nĩ mũndũ mwĩhokeku tondũ nĩ aronania nginya title ya mũndũ enderia mũndũ mũgũnda na ndĩrenda ũndũmĩre mbia. Rĩu harĩa ndambire kũgĩa na nganja na mũndũ ũyũ rĩu mbia ciakwa tarĩ kĩ. Akĩnjĩra ĩhĩ mbia rĩ ndũkehoke andũ, mbia ciaku njĩhokere niĩ ona no ngũre broti ĩyo ũkamĩkora. Ngĩmwĩra tondũ nĩguo ndĩrenda ndute mami witũ harĩa. Akĩnjĩra nĩ sawa. Rĩu kumbe athire nake nĩ aregire kuone mbia ngũre mũgũnda gwĩ Kamangũ. Na hĩndĩ ĩyo nĩ njarĩtie na Kamangũ na tũkarĩkanĩra mbia ngatũma mũthenya fulani. Kamangũ ũyũ wa ihĩcia wa Ndahuhu na tũgabangana. Ndacokire kũmũbĩria ona ndaimani na kũmwĩkĩra blacklist tondũ nĩ akĩnjĩra na no ndĩkĩmwĩhokete. Agĩthiĩ akĩnjĩra nĩ agũra mũgũnda Laikipia. Nĩ akũgũrĩra? Kumbe mũgũnda ũyũ agũra andĩka nyina handũ ha niĩ. Rĩu thomaga nyina. No rĩu niĩ nĩ ngũmũria atĩrĩ tũkĩaria na video call tondũ rakĩnjĩrire nĩ ũgwĩka atĩrĩ ĩha taitũ. Rĩu ni taitũ nĩ anyonagio no nani ndiragĩa no takuwa kũmũra ahũre mbica nyone rĩtwa. Ni ndonio taitũ ngaiga haiya nĩma nĩ arangũrĩire na ngakiria arata nĩ ndĩrekirie atĩa. Niĩ nĩ ngũrĩte kabroti ndathi no gwakĩra mami. Rĩu rĩ woka rĩu rĩ ndĩrambũria kunie broti. Rĩu ndoka tiguo ngũmenya ma mbeca ciaku nĩ arĩte. Rĩu thaa ici nĩguo ndĩihũragĩri tondũ rĩu cikĩrĩkũ
no mwaka ni urathirire tondu anjiri arokete folaia ruthi ici ndimwitagia kanjira eterera tondu maranjirire ati anga kandi yo anga ki no nginya thia ngaku na ndirathie ku nao maranjira njeterere anga tumitwo thika ngaku riu no gweterera wetereire riu no gweterera ito ingeterera nginari Guy dito ndiguguthekerera na ni uru but this is very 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 sad nduritengerire ruo ni undu wa mundu tondu riu menye undu wa mbere mundu andu ingi na me ni makimenyire ni uthiite so tha icio no ngihitia wira mundu undu akwiraga ithi ndwari maju onare muciaranirwo nyumba yakwa ni irahingwo ndugetikire hingwo na wira ni ndingiguteithia ndwari maju watwikiire ate ithui nuona riu tha ici wiku riu tha ici njikaraga Juja no for now tha ici tondu nyumba riu ni hinge ndiri gwa guikara ndiri atia aratothe ndituirie murato no mwe tondu onaria mari arata hakuhi othe no na riu twauma na kuria aria twakimenyanite ao ni magikorire mbia so mundu ni ekite tu maundu twake so ni arona guikara nawe mutire kirathi kimwe othe makenie buka so ru ni njikara uguo ndi wika ta morogi ivo riu andu wera athuri magerie kwariria muthuri ucio akigucokerie mbeca ndire ndageria no aria aciaranirwo nao nio ndumite ngai nganoga amera ate makwiraga ate wa matuma maguaga atiriri he ucio tutingiuria riu no mutwaranire gikinya riu ni guthi borithi DCI umwe wa Kiambu ngimeria nake ngimwira karugano akinjira riu ndingihota guguteithia aikorwo nduri na receipt cia kuonania mbeca iria ngimwira aca ni ndina gabuku ndandikaga tondu ndiri na receipt ye niwe woyaga receipt tondu kugira bia Western Union twatumaga na Western Union so we niwe wina receipt ni gutire receipt ndokire nayo no ni ndandikaga gabuku akinjira kauga tingindeithia riu kibidi ndigikare uguo tondu ucio nake akinja ndingiteithika riu tha ici ungenda tuguteithia atia ni kiria thina uria urari munene ngoro ni gukorwo nona ru situation ira mamiari ni arorete iguru ni kira kindu na ru ndaria ndirerwo ungiamwikiire kariguo na ri mamitu ingihota tha ici mbia icio cioneke kana ngie njakire mami na ri ceherie kaundu karia ngoro-ini yao maturaga manyinagira ndiekire tondu riu ni ngina tha ici gutiri mundu itu wa family ona umwe ona ndio ni uriku ngiuga wa maico wa urire thimu kwenda kumenya hali yakwa no anga maranyonire ndio mami ona mutino ngithie tondu na tha ici ndauma mami ndatiga ndakimubanga kira kindu ndamura mami ndakinya ona ndinamura kuria ndi akumenya ndacoka niguo ngumwerethera ndamura mami ndakinya handu ndanyita thimu tha ici akendige ndakuhari ni ukwihe ndawa nyambethi ni nguka ndauma mami anjira kuu wagithi tondu ndurakenda kunjira ni kuri ngai arogutongoria no coke uri mugima ya riu muthuri tucio ngimwira ta mwariria haria tondu ni ekuona rugano ruru ta mwariria ni uri ngimwira agerie tu pia ciakwa njongerie tondu ni njui ngina ni ndamwiraga mama ria ndiragerera kuria acoke mbia ciakwa agithukangia ciothe itoĩ nĩkĩ ngire nacio ahutio tu nĩ tha njokeri mbia ciakwa njakĩre mami tu niĩ ona ndirĩ na ũndũ ũngĩ niĩ na kaba ndũre ngomboraga ndĩnyaranagia na randiroti no mami tũikare wega tondũ anderire na thĩna ona ũkorwo cũcũ nĩwe ũthakĩte player ĩrĩa nene andirikane tu anjokeri mbia ciakwa ndore mami tondu ru mami ni akorire uci ni nena mutino wa mutwe ona mami ni murari nake undu akarigano kana gakwira okire utige kumwariria muikare uguo tondu ndarenda kuigua inegene riu akaigua arakwira ati angikua ta tha ici niki tungika ngamuria mami torakua itagwakeire mami ndukana kuita kuigite wega
tondu na mami na Ngai akwe thime mami na kwende muno tondu nduri wakwa ngoro nani no nyumagiriria ukanjira Wanjiru wakwa ikoro ni uri mbia ni ndiramenya ndingĩikaraga ũũ ndĩ ũngĩrĩ ũteithio harĩ niĩ tondu ona wĩna kĩng'ori kana ciringi ũtigagĩrĩra nĩ wahe kaba we wĩyume na ũkahe koguo nĩ ndĩramenya ũngĩrĩ na mbia nĩ ũngĩnjigĩte wega ningĩ kĩmuoya manjokerie mbia ciakwa thondekere mami witũ mũtũrĩre tondu mami gũtirĩ mũndũ ũngĩ etereire kana arorete igũrũ iko ũguo Kiaria makurumaga na uri tondu taririkana uria ndakwiraga maria ndiragerera bururi ucio no kanjira nyumiririe tungie mbia njuke njige mami witũ wega ucoke ukiciria kumbe niwe ndathukumagira ti mami no wanyumagira mami tondu uramenya mami haria ndimuigite no kamenya ndathiite kuu ni undu wa mami Ngai uroririkana single mathothe tondu matikona mũrũĩri tondu ndiramenya ikoro baba ĩyo ndingĩraria thĩna ũcio ndĩraria baba nĩangĩrũgamĩte nani na tondu nawe baba nĩũrona wĩ kũu matu-inĩ njiguĩra ndeterwo nawe rĩu baba ona okorwo ndwanderire no ikorwo wĩ muoyo nĩingĩgũkorete kũrĩa ũrĩ nĩingĩgũcarĩtie rĩu kũringana na marĩa ngereire na ndũrĩte ngirĩte na mongoro itarĩ ndaciana ũkana ũ ona arata akwa othe mandiganĩirie nĩ gũkorwo nĩ mahaica kĩrathi kũngĩra ndirĩ mũrata thaa icio no mũingĩrũgama njuge ũyũ nĩwe mũrata tondu ndĩmakayagĩra othe makarorana kũngĩ Ngai njuĩra tha thaa ici nyũmba yakwa nĩ hinge ndĩ kwĩ mami ndiũĩ ona ngona mbia rĩ ngamĩrĩhe ĩna thirĩ wa mĩeri ĩrĩ tu nĩkĩo ĩrahingirwo na kũhingwo Ngai no mwega ĩrakĩhingirwo rĩrĩa ndathiĩ he mami ona mũtino at least mũtino ũcio no tiwe ndinakĩhoya mami akĩre mũtino no harĩ niĩ nĩ wandeithi tondu rĩu ingĩrathire gũtoo matirendaga kũnyona gũtirĩ ũrendaga kũnjigua andũ othe mataraga ndarĩ manju o mũndũ wothe ndarĩ manju no amwe aitũ mena mbia wega biũ mangĩteithia mami no matingĩmũteithia tondu othe maugaga mwarĩguo arĩ manju nĩkĩ agwĩkĩire no nani ndĩragerera nĩ ũndũ wa mũndũ mami ndekera tondu ndwarĩ wendi wakwa nĩ gũkorwo nawe ndwarĩ na andũ ũngĩanjigĩire mbia icio ũkĩnjĩra njarie na mũndũ ũngĩ ũngĩhota na no ndagĩethire na ngĩona nake akĩngarũrũka ĩno nĩ thiri ndĩratũrĩte nayo rĩu ngwĩciria tondu ma nĩ ndamĩaria nĩ ngũhũthĩrwo nĩ ngoro ndĩratũrĩte ngirĩte na ũndũ ũcio ndirĩ ndaikara ona ũthĩ witũ ngamũhe rũgano rwakwa tondu nĩ ndĩrariga ingĩma mbia kũna makũngua atĩa kũringana na ũrĩa manitiritaga ngona rĩu nĩ hĩndĩ ngũkorwo na thĩna ũrĩa mũnene reke mamenyage mbia ciakwa nĩ niĩ njigĩte nĩ kũhũthĩra itarenda kũhũthĩra mami witũ akĩrĩa thĩna atĩ nĩ kwenda mami arĩa thĩna ndĩna mbia ndingĩtĩkĩra onake ma nĩoĩ na nĩ anjĩraga Wanjiru wakwa ngĩrĩ mbia ndingĩgakaya thĩna handũ Ngai arĩa kuo sometimes nĩ wega gũkĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ tondu ũkĩrĩ hora no ũgĩthũkũme ingĩ na andũ arĩa mũratwĩrora mwĩ nja ya bũrũri this is a big lesson mbeca ciaku nĩ wega ũgacimenyagĩrĩra we aherĩga gũka mũirĩtu ũngĩ nake aratũmagĩra baba wao mbeca agĩciria nĩ kũmwakĩra nyũmba arakũrire baba wao mbeca icio ciothe nĩ arĩire kĩo kĩanyu na kwĩrutanĩria kwanyu gũtuĩka gwa free nĩ wega gũkagĩa na njĩra tu Ngai angĩteithia mũtikageragĩre maruo maya tũrai witness mũthenya wa ũmũthĩ rĩu ũngĩtuĩka na mũndũ agũteithia ũngĩenda agũteithia atĩa rĩu thaa ici ningĩ ndo mami witũ ona ya gũikara niĩ ndĩrakũra hakwa ndirĩ na thĩna niĩ ona okorwo ngũthiĩ gũtũra ngiane na landlord ũcio wakwa niĩ ndirĩ na thĩna tondu niĩ ndĩrĩ o young no mami witũ agĩ handũ angĩikara na mũtũrĩre wake ũcenji no ngene mũno
Tatu hena namba yaku mundu ngenda gukwariria mundu ngenda gukinyana pole sana. Ngai arogutemera njira tu ria atemagira andu ake. Na we wi hau muthuri wa atumagirwo mbeca ni our sister here. Ngai mureithi thinore ena ndugori ni turi mugi wa Njoroge ati mureithi thino wene tega matu maria ma ukora thutha ati Ngai ndakareka ukome mbirira-ini utasaite ora wana side aria angi ruo ruria rengi managera ni tondu waku ona yo wahota ukarogera muno mundu imagine thithino na mundu ukaria hatari kihoto. That is very wrong. Galatians 6:7 yuga kira mundu handa nokia kagetha ariko Ngai aguteithio huti ona thegia ukiria ciothe tika mungiambite ukimune nuthu kana ndigirio kindu kinini kana mutigirie kindu kinini mundu indo cio waria thithino yothe tondu mari magana mana ma 50 kabangi akirite meri anjigire meri tondu meri ndingiagire handu ngigurira mami njokeri gitoru ndingiakuire ngoro gutoru ndigagwo ruo na ndirathi gwika atia ni ngugia hinya ringi ndanabanga maita maingi muno gucoka no bangaga ngina ngetha agent na tukaria nga cancel ndaririkana ingithi nyinje ciurire ringi riu ngina ni mwenyewe ngona ona nie ngadingiciga riu ngona ruo ruria no ruo. So thank you tatu mundu ngeda Ngai no gutemera njira muno mundu kanyumba yaku ria mbea cigana ha 3,000 na thire wa 3,000 riu kore hau no hote guteithia wa sister na tumuteithiririe tumurehera nyumba na tora tungeta kumuteithiriria na tuhe namba yaku ya thimu 07 42 659 075 07 42 659 075 namba yaku ya M-Pesa ni weyo 0742 659 075 marito maku ma M-Pesa ni mariko ikuruta jeni wa 0 wa wajiko. So thank you pore sana eno rugita tuite kana tukinya hu umuthi na ikoro mundu tabote na wajirwa waya ni muranyona kana mukanjigua no nyete muhe githuri kianyu tu ndirire horia muico wajirwa waya ni ngwendete muno ona ngugwetaga gwitu ngorio ucio ni we nyukwa ndugithikũrĩke tuona bisana nao ndathi kwaria uhoro waku kana cuĩkĩte ikarehe thĩna nĩ ndĩriragĩrio tondũ ona ndikiũĩ kana nĩ content kana nĩ kĩhiko mũtũrĩre wanyu na mbote ndĩwĩriragia ngera Ngai ona nĩ kĩhiko gĩakwa gĩgakorwo kĩ ũguo gĩtarĩ serious kĩ ũguo ta kĩa mbote na Wanjirũ ndĩmwendete mũno mũrĩ o erĩ mũngĩtĩkĩra oi o tu ngomere muhe haku kurĩrĩra ũguo okene oguo nĩ tu na maitho Wanjirũ nyone nĩwe ũguo ndĩrona ngũgĩ wa Karanja no ngene. Thank you. It is possible ni juni mekuona hana ni mekwaria na ni gukwagira wiyumiri thiini wa Mwathani no gukurikirira wega ni njui Ngai ni gutemera njira ni akwendete na ni kumenya ati ona kiheo ugukorwo wino gwomega wa mwiri ati no hote kurutira wega kiu nikio kiheo kiria kinene na mundu ucio wa gutunyire mbeca ciake ndakunire moko Ngai ari okuno na moko maku no ukota guthie na mbere so wiyumiri thiini wa Mwathani gukwagira na ni all shall be well na ni njui Kenya ore mungeta kumwariria na mungeta kumsupport na warikie ni wega uri coka ku kirute wira aikoni kundu kongitho kumatubeca mundu aturaga oro handu hamwe maundu mothe ni mekwagira. Thank you very much, asante. Ndukande. Leo onoke hoyaga tondu inyua kuino muhoyaga kwene uramenya guku ni kwene. Guku ni kwene. Guku ni gwa Final Properties Limited. Thino ni anga ire indo cio thiri kuo. Guku ndungigwatira oro uguo. No nginya uthie gwa Final. Wathi gwa Final ndio merenda kia gya 50 by 100. Wamberie process ya kuigira mugunda. Tondu na taito twira cio tambo cinyite. Ici nicio taito. Cia mugunda uyu. Ni ndakihera ndanyiti. Muthiaga atia mundu angienda mugunda toyo. Bwana mugunda toyo ri. Uthia gwa Final. Tari guku twina cia 50 by 100. Oh. Guku ni kwa mwecimu wa Ndende Nyoro. Umenye kwina mai
kwina barabara, kwina thitima, ona kwina mai ma kurima. Arakahora kau tutiathomire muno. Ati kwina mai, ona ma kurima. Kwina barabara cia ciarami, na no wake guku. No thomithagire ciana ciaku bure. Ni batiaya. Genesis phase 1 irathirire. Genesis phase 1 irathirire. Akiona ekurehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akiriuka ciukite apo mundu agura mugunda guku. Kai ndirarita ngene ndehaga tandora office-ini. Yego tara office no ritana magutwara. Itana magutwara. Aikoro hau ni urenda kia Genesis phase 2. Hora thimo 0768889923. Twina office jona na wirega guka kuo. Kuria mwena wake no Menta hau Plaza. Oke gorofa ya mbere, oke F3. Woka kuu uguo tukwenderie. Ona ungiona kaita aikara. No ariuka. Kai no ariuka. No akimenyagira kuhagira migunda ene. Ekera baba Muciari. Thank you murari wakwa ngoretwo ngikumenyithia horo wigie heat pump ati mundu wothe ndagukorwo reduce consumption ya thitima gwake ni arabatara mutungi uyu na twina Martin no ukorwo akibanga horo wigie mutungi uyu wetagwo atia guo mwenyewe wetagwo heat pump na torehe mwene urenda gwikira heat pump ni agietwo ni bill ya mai na ya thitima no ya thitima mai ni mo riu mekwambia kumugia tondu andu ni megwithamba muno no mo ni manageable no riu thitima ni ratumire agena need ya gwikira heat pump na gukimuthondekera bombo uria ndakwiraga nigetha agena pressure na reduce consumption yani we arenda ku reduce electricity consumption uguo ndetha kwa mundu wothe uraturira aikorwo gwaku ni urenda mai maku ma gwithamba makorogwo ni mahiu mai maku ma kitchen mako yani gwaku nyumba ukorwo kwina mai mahiu available na bei facile itekorwo iconsume thitima nyingi solution yaku ni heat pump ino riu guko tuka installation yes tuka installation so ni hinde twakinya murigo ni guo cio Nyo kumerigo mina maundu maingi product ni weyo I think that's the right word product ni weyo riu tuguthie twarikia weka installation ni tukumonia na ni njue ni tukugia na very good review uguo ni kuga atiriri uyu mathina ma kurihaga thitima na kirathi ke iguru ni mathira 75% of his bill of her bill or his bill mai gwake mari korogwo me mahiu all the time tondu orenda kureta ni na intelligence control na smart control ntugithi tukone uria gukiruta wira uyu murari wakwa turakora umuthi tukire gwi customer omwe witu nigetha tukorwo tukimwikira kindu gitagwo heat pump niyo heat pump Martin this is it kawa mekirira ku riu ndamekira ha tondu wari ni challenge na ni maundu ni moka mena challenges no ithu tuga we are here to overcome them riu mundu turamwirire ndakamakene ko ndari ndabangite gwikira heat pump ithu tuguka bora nituone access ya mai mahehu na mai mahiu tumige haha no na niro ni kindu very smart na gikarite na tugagikira professionally na umuthi marethamba na mai mahiu umuthi ugu ni kugatirire mwiroreri ati mathina maria mothe marakoretwo guku kindu kia mbere thitima iko rirathiaga iguru heat pump ni ya reduce muhuthirire wa thitima aigaga na 75%. Number 2 ugu ni kuone ati mai ma gwithamba mai ma sinki mai ma guthamba indo mai ma kila kitu mothe marekoragwo me mahiu na bei ya raithi muno that is it no donge client I think arari na challenge ni pressure ya mai na ne to solve that problem riu pressure iguru na mai ni maraflow wega na riu magetere magithambe riu ugu ni kugatiriri uyu horo igi mai gukora ati guku ti mahiu thina ni wathira muico no akinya muthia no gutire hindi ngi agatwira horo wa mai haya njuri atiriri kiuri kigigwenda kuri ni atiriri riu mai mayari me connected gwi sink ciothe cia nyumba eno shower ciake ciothe sink ciake ciothe nginya kitchen ni mai mahiu na ni reduce ithu kindu haria twenda kuigwa ni ku reduce cost no ere bathi kwezi tondu mando magira ka message icio ingi nwe ndwari ho tugikira ino wi horu tugikira ndamiona no amiona ekondomira bill yake ya last month na mwisho wa mwezi akandumira nega ciana yes ugu ni kwa heat pump tadu institution ta thukuru mukawa yani radi mathibitari mangiamba gukorwo matormenye mbeca nyingi muno ciko cikihuthika hari kindu gitagwo thitima na maingi na thitima nyingi huthikaga kuhiuhia mai
ugu ni kuga ni ati mathina macio ni moka mathirite. Yes. Mundu angenda mumwikire heat pump ongika atia kwa muhiano hena customer ongi tari guku thaici tuku mwena wa gwitagwo atia Mombasa Road. Yes. Mundu ringi ongika atia nigetha gukorwo mukimwikira heat pump no kwaya nigetha tumenye na showers cigana ciake nigetha tukimuguide accordingly tondu riu no toyo ekirite a very nice one at 200 ndrenda gutinda agikire ya 300 and this is more than sufficient for this client. So tule showers ciaku ni cigana tukuhe bei tuke to install na wana no ria tuwagia na challenge nyingi nginya kumuthondekera plumbing system yake korwo njega tatuaga ithuĩ nĩ ithuĩ twenda gukorwo tuki install the heat pump nigetha ndukana twire ndiraruta wira ingĩgĩa challenge especially ingĩgĩa challenge ongĩthi na mbere na kũmĩhũthĩra ni ngwiraga for the first 2 years it's guaranteed and thereafter is also guaranteed. But in case of physical damage, kana taru ni na kidu gitagwo magnesium, which is lifestyle ya 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair. Yes. Mundu angenda kumukinyira gikorwo hau uguo no wende ku reduce muhuthire wa thitima gwaku aikorwo ku no wende gukorwo ati wina mai mahiu kundu guothe aikorwo hau uguo no wende gwikira heat pump mundu angimukinya na njira hana atia atuhuragira namba cia thimu 0722 470 588 o ringi 0722 470 588 uge ni ronire mutungi wa ukorwo tukihiuhia mai naguo nigetha gwaku mathina ma thitima ukorwo kiriha biru ya iguru ukorwo thirite na to uguo ona hindi gutari mutungi wiga mai me mahiu throughout tari ndamwira umuthi methamba na mai mari megwithamba namo matige mama kane degree cigana makamokora me degree cio rucio. Yes, it is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage of the mutu mera kaundu kage kamwe mutungi kuhiuhia mai tari guko kwa mundu uyu kuhiuhia mai mare mekuhota methambe naguo ni ta mundu mwe agingira shawa imwe ethambe nayo. Yes. So takuga shawa icingi ciothe stili huthikage riu mwaki uria mari huthagira ni wa shawa imwe mara na shawa inya. Yes. Ucio mwaki ucio ni save mwaki mbeca icio thio geke undu ngina cio. Thank you so much Martin. Arani na Martin imwe tukena mbeo ya thimu nigetha nawe tugwikire system ino nigetha mai gwaku maikaraga me mahiu reduce muhuthire wa thitima turaiga uria tungiota ku reduce any coin na njira yothe tungiota gwika. Take advantage of the season ino ni heat pump tugwikire gwaku maundu maku makorwo me mega. Iyo namba ya thimu hura hau uguo tukubange ona wikare wi sawa. Thank you very much. Thank you to Nasio wa Marvel. Yes Mr. Ian. Yes. Uri ku wega? Ndiri ku wega nie. No ngare. Ni ndi na uru. Guko to guthikire ndathikirie andu makihe uhoro. Mundu keithie mwirori haria. Ni ndakugeithia mwiroreri wa TV no ya Ngugi wa Karanja. Otoria munjui njitagwo Ian Muciari. Na ni murugamiriri munene wa kambuni ya Marvel Safaris. Na ni ngwenda nguririkania wewe wi hau. Na ni urenda gutwara family yaku kana mwendwa waku kana ciana kana murata ungikorwo wi hau ni urenda gutwara andu acio ndagweta hau thabari niguo mukene no hote gutuhurira thimu na tugubangire thabari iyo. Ni kwa andu marenda guthii ni murona andu makienda guthii maita muno ritariri kihinda-ini giki ni undu wa ni gukoragwo na kindu gitagwo the Great Wild Beast Migration ikoragwo kuria Masai Mara na ni hindi ranji. In fact wild beasts, the first group of wild beasts ni hindi cirakirire hamwe na zebras. Koguo gitirifu-ini giki you can take advantage of the season muthie mweyonere wild beasts cigikira the Mara River which is said to be one among the 8 wonders of the world. Ni kukugia andu mendaga guthii muno andu bado ni mendaga guthii thi cia nanja. Tariu Dubai iria kurari na haro andu matirathiaga muno no riu ni kurahingukire. Koguo ungikorwo wi hau na ni urenda guthii bururi wa Dubai ni kuhinguku riu no uthie no tugutware Singapore no tugutware Malaysia no tugutware Turkey no tugutware Morocco na bado ni turatwara nginya andu kuria US kwirorera World Cup. Okay. So mifango yothe ni marabanga maundu mau mothe ni turabanga. Lipa mdogo mdogo ethiaga atia? Lipa mdogo mdogo kiria ethiaga ni riri tariu no tugwikire ithabu tuge tariu Masai Mara twina package cirauma kumagia 25
kinyagia 100 na twagwikira ithabu tuge urenda gutwara family yaku na muri andu ta 6 kana 5 twagwikira ithabu one ciuka tari ekituhuri ithabu riu ria 25 times 5 tuge maybe it's around 75,000 na ukorwo maybe hindi yo ndukiri na mbeca icio ciothe hamwe no ni wina wendi wa gutwara family yaku thabari iyo koguo ni twiraga mundu tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months tuka divide mbeca icio maita matatu tukauga mweri uyu wi ogoro ni 75 tuguci divide let's say by 5 times etiguo koguo o mweri ugatwikiria 15 so by the time urakinya mweri wa gatano wi ugakora ka bill kau ni ukiriete na gatina kugumira muno so that is under Msafiri wallet lipa mdogo na bado we also do that for even for the larger packages tari ucia guthima bururi manager kana mukoro maybe you are nikiama mwinakio tari ni tutwaraga ciama cia atumia muno wakora maybe you have a group of maybe let's say 20 na tando atumia riu akema ni aria mathiaga o mathie kiama maybe makaruta 2,000 uguo we also accommodate that mukariha kahora in namba yanyu ya thimu mundu angenda kumukinyira ko nenda guthie handu bururi-ini Mombatha guthie Masai Mara kana kundu guthie ungenda gucera namba yanyu ya thimu namba itu ya thimu ni 0718840063 you can either send us a normal text message you can also call us or you send us a message on WhatsApp and we are going to plan everything for you in social media handles social media handles ito ni Mavo Hill Safaris kuria TikTok, Facebook ona kuria wetagwo X turi okuo so thank you very much ucio niwe CEO of Mavo Hill Safaris banga thabari yaku ya guthi kuria guthie na maundu mothe ni megukome mega thank you very much thank you asante thank you